2021 tũramuramura magathĩti tũrĩ na Benjamin Wangarĩ wa Inoro FM. Mũndũ ũgwĩtwo Njoroge wa Gĩthĩnji aikĩrie ũmũthĩ, rũciũ nĩ agoka tondũ ira ararĩ na igongona rĩrarĩ rĩega mũno kũrĩa Ruiru Stadium, na mũndũ arĩ na igongona mĩnoga ĩyo, tondũ ta rĩu nĩ Njoroge ona nĩ hĩndĩ ngwĩciria arakinya nyũmba. Twatigana nao harĩa Ruiru thaa 9:30 cia ũtukũ. Na by the way, nĩ wega gũcokeria eroreri a Inoro TV ngatho tondũ nĩ marokire na njĩra nene. Nĩ tũkũmacokeria ngatho na nĩ ũndũ wa kũrũgama na mũndũ ũgwĩtwo Njoroge wa Gĩthĩnji. Njoroge wa Gĩthĩnji. Rũrũ nĩ rũĩ rũrũ rĩ, rũrũ nĩ rũĩ rũnene. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ngathĩti ya Daily Nation ĩratwĩra atĩrĩrĩ, mũtongoria wa ODM Raila Odinga rĩ, na nĩwe ũyũ wehumba nguo cia white. Ĩĩ, nĩ cia ndini ya rĩrĩ ya Legio Maria. Nĩerĩga kuga atĩ nĩ ekũneana atuĩka president 6,000. Tũgĩciria arauga ekũneana kwa yuthi, rĩu ningĩ gwatuĩka ikarũrio kũ? Rĩu rĩ, aroiga ti yuthi na ti andũ othe. Aca. Nĩ bamĩrĩ iria itehotete. Poorest of the poor. Ĩĩ, Ũguo nĩ nĩ kuga- marĩamũkagĩra. Na agacoka akarikarikĩra akoiga atĩrĩrĩ, ti kuga atĩ rĩu waingĩra hau ũgũtũra ũheagwo. Aca. Hihi wĩra wonekana rĩ, ũkathamio, ũgathamio, ũkarutwo mũtaratara-inĩ ũcio. Mbeca ici ikoima kũ? Nĩ tũthiĩ page 7, na nĩ mbeca nyingĩ, nĩ ciringi bilioni 150. Icio ti mbeca igĩrĩ. Nĩ kuga o mweri nĩ hakuhĩ ciringi bilioni 12. Ndakwĩra page kĩ? Page 7. Page 7. Mbeca ici Raila aroiga akaheana atuĩka president rĩ, ikuma kũ? Na ũmenye already thaa ici rĩ, thirikari ya Uhuru nĩ ĩheanaga bilioni 37. Ũguo ũhoro wa kũheana mbeca ti ũndũ mũgeni, nĩ ũndũ Aca. ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere. Ithuĩ gũtirĩ mbeca cia kũrũ ineanagwo? Kũrĩ na mbeca cia kũrũ. Koguo Raila agoka kũimbĩrĩria, no akaruta kũ mbia ici? Aroiga atĩrĩrĩ, mbeca ici nĩoĩ nĩ cionekete, no cioneke bũrũri-inĩ wa Kenya, amu egũthinga huhĩrio ciothe cia ũici wa mbia. Rĩu arĩa maiyaga, kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa mũtongoria ũyũ wa ODM aroiga, nĩ atĩ marima macio nĩ agathika mothe, na mbeca icio cioneka nĩcio akahũthagĩra One. kũhe andũ acio matehotete. Marauga atĩrĩrĩ, atĩ marenda gũ create the biggest, sorry, the biggest social welfare state system in Africa, ũndũ ũtarĩ woneka thĩinĩ wa Africa. Nĩ kuga ĩĩ, Afrika ndĩkoretwo ĩgĩtambũrĩka na ũhoro wa ũheani na ũteithĩrĩria wa andũ kĩmbeca, atĩ mũndũ akamũkagĩra kanyamũ. Raila okĩte na kĩndũ kĩretwo Azimio la Umoja. Akĩaria gũkũ Nairobi, nĩ mũramuona harĩa na nguo cia white, araugire kutangulia sio kufika. Gũthiĩ mbe kabere rĩ, ti kuo atĩ gũkinya. Aracoka arauga atĩ ena maũndũ matano, u ithano. Ya mbere ĩretwo utu. Ũmũndũ. Ĩyo ĩngĩ nĩ undugu. Ĩĩ, ũhoro wa thiriti ya ũiguano wa mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Umoja. Ũrũmwe. Usawa. Ũigananu. Na uzalishaji. Na ũkũria na wongerereku wa wa ũtonga. Arauga atĩrĩrĩ, ODM yanyitana na Jubilee, gũtirĩ kĩama gĩkainia gũtũ Nairobi, makahata itĩ ciothe kũrutia kĩa MCA. Ĩ, nginya gĩa president, gũtirĩ kĩama kĩngĩ mũkaigua Nairobi tiga Jubilee na ODM. Na waiga ta waiga biũ tarĩ biũ. Ĩ, ngwĩraga ũteti nĩ wa kwĩhurĩria. Rĩu haha ciama iria ingĩ nini na aikari a Nairobi a ciama ici ingĩ nini, mĩario ta ĩyo ĩngĩcokerwo thutha tũgĩgakinya tarĩki 9 mweri wa 8 mwaka ũkĩte, andũ no mahatĩkanĩire Jubilee-inĩ kana kana ODM-inĩ. Arauga akauga atĩrĩ, mweri 9 mweri wa December, andũ mongerere kĩrĩa coko-inĩ ciao, tondũ kũrĩ andũ magakoma thibitarĩ nĩ ũrĩa Raila akaria na akoiga mweri 9 December ũhoro wa kũrũgama kana kwaga kũrũgama. Kũrĩ andũ kũrĩ andũ magakorwo rude shock. Nĩ makamaka mũno nĩ ũrĩa agoka na mũrurumo wa ciugo cia gũtanya kũrũgama, na kũhota, tondũ ũteti-inĩ rĩ, ndũngĩrũgama ũtekũhota. Acha. Ũrũgamaga ũhote. Ũrũgamaga ũhote. Mbica ĩyo ĩ hau nĩ Raila agĩtugwo na mbũri, kĩheo kĩa mbũri nĩ mũndũ ũretwo Pope Raphael Titus Ochieng. Nĩ mũtongoria wa kanitha wa Legio Maria. Aheo mbũri ya mwĩrĩ mwerũ. Ya mwĩrĩ ũmwe. Ya mwĩrĩ ũmwe. Mbũri Ndĩrĩ na manyaga. Mbũri njerũ ya mwĩrĩ ũmwe. We nĩ wĩ maũndũ maya, mbũri njerũ ya mwĩrĩ ũmwe nĩ kuga atĩa? Mbũri njerũ ya mwĩrĩ ũmwe nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ ya igongona rĩa mwanya. Oh, mbũri ya mwĩrĩ ũmwe. Ĩĩ. Gũtirutagwo ya manyaga. Ya manyaga igongona-inĩ, aca. Nĩ yahota kũrehe kabica gate kega na yahota kwaga gwĩtĩkĩrĩka nĩ andũ arĩa tũkumĩtie ũhoro wa magongona rĩ, yahota kwaga gwĩtĩkĩrĩka igongona-inĩ. Ũguo nĩ kuga rĩu ĩno nĩ ya mwanya mũno tondũ nĩ ya mwĩrĩ ũmwe. Ĩĩ, ĩno nĩ ya mwĩrĩ ũmwe. Ndĩrĩ kanyaga ona kamwe. Abana. Na nĩ wakĩona ũrĩa nĩ aneo karũrigi kayo nĩgetha amĩamũkĩre. Mbũri ya mwĩrĩ ũmwe. Ĩtee kanyaga. Tũthiĩ page 4. Page 4. Na andũ arĩa masapotaga Deputy President William Ruto rĩ, amwe ti akenu, nĩ marakarĩte mũno nĩ Minister Fred Matiang'i na Joe Mucheru. Marauga andũ acio twehererio. Matiang'i githĩ tiwe wĩna security? Niwe wĩna security kwa ihinda iraya. Mucheru ena kĩ? Ena ICT. Indo icio cierĩ nĩ cia bata mũno gĩthurano-inĩ. Mũno, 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 mũno. Na tayarĩ nĩ tũiguĩte Mucheru na Matiang'i makiuga o marĩ handshake. Ĩĩ. Ĩyo nĩ mĩario kuga nĩ ya ngathĩti. Ĩĩ. Nĩ ya ngathĩti. Matiang'i nĩ aradeclare. Matiang'i araugire atĩ we harĩa Uhuru arĩ. Harĩa Uhuru arĩ. Uhuru ndarĩ handshake. Erĩgĩte kugĩra ũguo mwena wa Gĩthii. Uhuru e handshake. One. Ĩĩ. Ũguo Matiang'i is not neutral. Koguo Matiang'i eherio gwa security. Nĩguo maroiga. Na nĩ ndĩrona ona mbica ya mũheshimiwa Senator wa Irũngũ Kang'ata wa kũrĩa Mũrang'a. Nĩ ũmwe wa arĩa aroiga ũguo. Atĩ ona mahota kũhũthĩra njĩra ingĩ cia gũtigĩrĩra nĩ mathita maabitha acio a thirikari. Nĩ tondũ wa kwagarara kĩ? Nĩ tondũ wa kwaga wĩigĩrĩrĩki wa gũkorwo mategemeire mwena ũrĩkũ wa gĩũteti. Na nĩ maranyitanĩra na kamĩtĩ ya gũthondeka ithurano na mĩhaka IEBC nĩ ũndũ wa meharĩria ma gĩthurano kĩa mwaka tũrorete. Tondũ wĩra wa Matiang'i ũgakorwo wa bata mũno. Security. Security nĩ ĩbataranagia, tondũ ona nĩ ĩheanaga thigari cia gũteithia kamĩtĩ ĩno ya IEBC gũkinyanĩria mũbango wayo harĩ ithurano. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa Matiang'i auga atĩ e harĩa President Uhuru arĩ rĩ, na President Uhuru nĩ tũrona arĩ handshake rĩ. Ũguo andũ arĩa matarĩ handshake magekwo atĩa? Nĩ Matiang'i. Andũ arĩa matarĩ handshake? Kũringana na andũ a UDA. Kũringana na andũ a UDA. Atĩ andũ aya nĩ makabanga mũbango ũngĩhota gũteithĩrĩria ũrĩa ũrarũgama na handshake, na haha ti gwĩcirĩria nĩ Raila Amolo Odinga. Makauga atĩ ahota gũteithĩrĩrio nĩ maabitha aya a thirikari nĩgetha ahote, na kũhota kũu maragwĩta atĩrĩrĩ, gũthũkia ithurano, nĩguo ngathĩti ĩroiga. Minister Mucheru Joe. Nĩ Joe? Nĩ Joe Mucheru. Nĩ Joe Mucheru? Ĩĩ. Minister Joe Mucheru nĩwe wĩna indo ici? Ĩĩ. Mĩtambo ĩno. Cia mĩtambo. Ĩĩ. Ĩ moko-inĩ ma ũ? Moko-inĩ ma Joe Mucheru. Nginya Na kamĩtĩ ya IEBC Ĩĩ. nĩ ĩhũthagĩra mĩtambo ĩno. Ĩĩ. Cina Mucheru. Na Mucheru nĩ augĩte onake arĩ handshake. Ĩĩ. Ũguo nĩ kuga atĩ na indo ici nĩ cia bata gĩthurano-inĩ. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, we rĩ, arĩ ũmwe wa maabitha ma thirikari rĩ, augĩte we nĩ ekũrũgama na thayũ na handshake harĩa mũthamaki arĩ, amu mahetwo wĩra nĩ mũthamaki. Rĩu andũ a UDA matirenda ũguo, marenda Mucheru ambe eherio kũu tondũ nĩ onanĩtie nĩ biased. No Kara- tũngĩkĩrora, tũngĩthiĩ tũkĩroraga ũguo na haha nĩ gũtaũra rĩ, tũngĩthiĩ tũkĩroraga ũguo rĩ, tũngĩtigwo tũtarĩ na andũ a gũtungata. Tondũ o mũndũ, o mũndũ he harĩa arũgamĩte. Ta thomera paragraph ya mũico wa rũgano rũu. No mĩtaũre, mĩthome na gĩthũngũ, ũcoke ũtaũre paragraph ya mũico wa rũgano rũu. His His principal secretary Karanja Kibicho said they were only doing what they had been assigned by President Kenyatta and they have no regrets about it. Taũrĩra maitũ. Atĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩno ya ũgitĩri wa thĩinĩ rungu rwa Matiang'i nĩ we Karanja wa Kibicho aroiga makoretwo makĩruta wĩra ũrĩa mahetwo nĩ mũthamaki wa bũrũri ũyũ Uhuru Muigai wa Kenyatta na matiguĩte gũcoka na thutha ona kana kwĩrira ũhoro ũcio. Nĩ Karanja wa Kibicho oiga ũguo. Nĩ nĩguo oetwo mũgambo haha nĩ ngathĩti. Ĩĩ, na mohoro-inĩ maitũ njiguire akiuga ndekwenderio kĩ? Guoya ndekũgũra. Ĩ, ona atwarĩrwo ndekũgũra ũguo. Mũtwari rĩ, atirĩ bata wa gũtwara kĩthoko kĩndũ gĩtangĩgũrwo. Mũtigatware Karanja wa Kĩbico guoya tondũ ndekũgũra. Eh, ndekũgũra. Na Matiang'i na Mũcero mararuta wĩra ũrĩa mahetwo nũ? Nĩ mũthamaki wa bũrũri Uhuru wa Kenyatta. Nĩguo. Ũrĩ ũndũ ũngĩ ũrona ngathĩti-inĩ ĩno? Ngathĩti-inĩ ngwenda gũgũtwara rĩrĩ, page 8. Page 8, ehe. Page 8 rĩ, thĩ ndwakĩona harĩa igũrũ mũndũ ũgwĩtwo Okemo nĩ arĩ minister hĩndĩ ĩmwe wa mbeca. Ĩĩ, Ĩĩ, na wa energy. Ĩĩ, na wa energy. Cira ũyũ ũramũhutia nĩ tondũ arĩ minister wa energy. No nĩwona he mũthuri ũgwĩtwo Gĩcũrũ. Gĩcũrũ nĩ ũrĩkũ? Thamueli, Thamueli Gĩcũrũ rĩ, arĩ kwa Kenya Power. Arĩ ihinda iraya. Ma. Rĩu hĩndĩ ĩyo marĩ kũu rĩ, nĩ makuruhanagio na tũbeca twatwarirwo gĩcigĩrĩra gĩ kũrĩa Jersey nĩ bũrũri wa Ngeretha. Rĩu nĩguo ĩkoretwo na tũbeca twitũ moire. Nĩguo mwandĩki aroiga. Ĩ, na tũgĩthi kũhithio kuo, Rũraya. tũkĩrĩhwo kuo rũraya. Na rĩu rĩ, ona matitũ matihotaga gũtũhũthĩra, nĩ twahingirwo na ti tũbeca tũnini. Atĩ rĩu gũgatuĩka atĩ Ũkemo na Gĩcũrũ mahota gũtwarwo rũraya na mohwo. Na mara makũrĩirwo maitho nĩ kĩoho kĩa mĩaka 14. Aiaya, ĩ bũrũri no neane mũndũ wa kuohwo kũngĩ? Ĩ, bũrũri no ũneane mũndũ. Ah, tũneane andũ aitũ. Ĩ, kũrũmĩrĩrwo mũtaratara rĩ, he mabũrũri maiguanaga na bũrũri ũrĩa ũngĩ. Twakũbatara we na nĩ ũtwĩkĩte naĩ rĩ, bũrũri ũcio ũgatũnengera nĩgetha ũherithio kũringana na watho witũ, nĩgetha tũigue wega. Ithe nduonire nĩ twaneanire andũ meho marĩa ndawa magĩthiĩ kũrĩa Amerika, magoti maitũ maremetwo nĩ kũmoha. Ĩ, anake arĩa nĩ ndamona. Na nĩ mohirwo we. Ĩ, mohirwo mĩaka 40. No anga njĩra marĩa cia akasha. No anga kuohwo rũraya nĩ kwega no ta ũkorwo wĩ mũciĩ kana? Ũngĩohwo rĩ, nĩguo ũngĩmenya, tondũ nĩ ũiguaga andũ arĩa mahingagĩrwo house arrest. Ĩ, house arrest. Nĩ kuga tiga ũkĩoro gwaku nyũmba rĩ, ndũrĩ kũndũ kũngĩ ũngĩthiĩ, ona ng'ombe-inĩ. Na rĩu ũkũgeria gũthoma ngathĩti wĩrorĩre Kamau wa Kang'ethe nginya ũkonaga ta ũtaraigua. Nĩguo. Wanjie kũng'orota. Ũguo tũtigathake na wĩyathi. Ndũgathake na wĩyathi. Eh? Njenga wa Mũgai ũka haha rĩ, ndegũkwĩra tondũ tũkoretwo nake kũrĩa gwitũ. He hĩndĩ kawĩyathi kamũthingithĩte hanini. Thengio. Haya, rũgama page 19. Page Thengio, 19. Page 19, Benjamin Wangari wa Inoro FM tũramuramura nawe magathĩti page 19. Ah, ĩ, twĩna ndagĩka Nĩkuo. cigana ũna na twathiĩ Kĩrĩnyaga na nĩ Kĩrĩnyaga. wega no njũrie ngathĩti. Niĩ tũticindanaga na inyuĩ andũ a ngathĩti. Rĩrĩa mũndũ oka gũkũ auga ũndũ, mũkandĩka araragia Inoro TV na twandĩka atĩ Vernacular TV, ona gĩthũngũ nĩ vernacular ya thũngũ. Ĩriguo. Na Inoro nĩ rĩrĩ rĩtwa. Ndũkae kũrakara mahe ndũmĩrĩri. Ndikũrakara. Twetirwo Inoro TV, tũtietirwo Vernacular TV. Aca. Gavana Ndathi wa mbere wa Kĩrĩnyaga ararĩ gũkũ na akĩaria maũndũ moetwo nĩ ngathĩti ĩno. No ngathĩti ndĩkuga ararĩ gũkũ na ndicindanaga na ngathĩti. Abana. Ũguo mambe mũno ũtũigua andũ a Nation, mũndũ aria gũkũ mũkandĩka ararĩ Inoro TV. Na ũcio nĩguo mũtugo wa wandĩki. Gavana Ndathi kũratuĩka ang'ethanĩire na Ang'ethanĩire na rĩrĩ na gavana Ani Mũmbi wa Waigũrũ. Agacoka harĩ na women rep wa Kĩrĩnyaga ũgwĩtwo Wangũi wa Ngĩrĩcĩ. Arabu Agacoka mũtumia tũkũhe gĩtĩo Martha Wangarĩ wa Karũa. Na njĩra nguhĩ ũrauga atĩa, Benjamin Wangari? Ndĩroiga atĩrĩrĩ, hĩtahĩtano gĩturwa kĩa gavana kũrĩa Kĩrĩnyaga, kĩro gĩthurano tũrorete kĩrahũranĩrwo, arĩa moimĩrĩte kwa ihinda rĩrĩ nĩ aya ana. Hena mũndũrũme ũmwe ti Joseph Ndathi na atumia atatũ. One. Rĩu rĩ, rĩu haha nĩ ũhoro rĩu atĩ in race against three women, Ndathi fears the gender card. Atĩ nĩ Rĩu rĩ, nĩ atiga kũbia ĩ, nĩ ahũthĩre mweke ũcio nĩgetha gũtuĩke ndũĩ mũtumia angĩrũgama harĩa arũme marũgamĩte, nĩ augaga no wanyona niĩ ndĩ mũtumia. Rĩu nake Ndathi nĩ auga atĩrĩrĩ, gũtiramakania, gĩtĩ gĩkĩ nĩ kĩa ikaria Kĩrĩnyaga na nĩ ndĩhothete thurwo gatagatĩ ka arĩa mararũgama. Makorwo andũ nĩ maroraga maũndũ rĩ, Ndathi hĩndĩ ĩrĩa arĩ gavana Kĩrĩnyaga rĩ, nĩ akire thibitarĩ wa Kĩmbĩmbĩ, thibitarĩ wa Kĩrũgoya. Kĩanyaga na Sagana. Icio nĩ akire. Nĩ ũndũ ũroneka. Nĩ athire Kamũirũ na agĩthiĩ Kĩaga na agĩkĩra ici cia oxygen. Thibitarĩ nĩ kũhũthĩkaga oxygen. Ndathi nĩwe warehe na agacĩria gĩthomo kĩa natharĩ Kĩrĩnyaga. Ndathi basarĩ aheanaga ategũthutũkania. Nĩguo. Ndathi nĩ akabara. Ndathi nĩ arehe maĩ. Korwo nĩ maũndũ macio andũ a Kĩrĩnyaga mangĩrora, Ndathi nĩwe ũngĩthurwo. Niĩ no ngwĩre ũndũ ũmwe wa Kenya menyete. Ĩĩ, na mũthuri ũcio ngũhe gĩtĩo Njenga wa Mũngai ũka haha ũmũrie. A Kenya mahana atĩa? Matiroraga maũndũ marĩa mekĩire. Aca. Mathikagĩrĩria mũgambo. Ĩĩ, na ngiraũndi. Na nĩ marĩ ruo tondũ moranagia rũcinĩ atĩrĩrĩ, Kamau, nũ ũrathurwo mũmbunge gũkũ? Nĩguo moranagia. Ũkarigwo kamũndũ ũcio ararĩ kũ? One. Ararĩ kũ? Atĩrĩrĩ, nĩ wa Mũngai kana nĩ Kamau wa Kang'ethe? Nĩ Kĩng'ori wa nyina Ngarĩ? Ũkamwĩra atĩ ĩĩ nĩ Kĩng'ori akwa. One ũcio. Ũcio nĩwe. Nĩwe. Nĩwe ũcio. Rĩu rĩ, Gavana Ndathi, ndĩkĩmwĩte gavana tondũ akĩrĩ gavana gũkũ. Nĩ gavana Ndathi. Ena kĩama kĩretwo TSP. Gĩtongoragio nĩ Mwangi wa Kĩũnjũrĩ. Ani wa igũrũ rĩ, nĩ hĩndĩ araumire Jubilee arathiĩ UDA. Arakorire UDA. Arakorire Wangũi wa Ngĩrĩcĩ aikarĩte kuo ihinda iraya. Kamaru akĩina akiuga thenga thenga nĩ ciũmbũrane. Thenga thenga nĩ ciũmbũrane. Gũgũthiĩ atĩa? Gũgũthiĩ atĩrĩrĩ. Tondũ wa igũrũ na Ngĩrĩcĩ, ngathĩti ĩruga mbĩa na kũ fight. Nĩ marutĩte ndwara. Na ndwara ici cia gĩũteti rĩ, nĩ cia gũcarania, gũikaikania weherere ũrĩa ũngĩ. Na ngwĩraga ũteti ndũrĩ ndũgũ. Aca. Ũngĩona andũ maragĩa ndũgũ rĩ, acio nĩ a mwanya. Ũteti ndũrĩ ndũgũ. Ũteti nĩ ũhoro wa niĩ na njoya arũmĩrĩri aku. Haya, Rũcinĩ. Nĩguo. Icio nĩ cia Kĩrĩnyaga. Martha Karua nĩ arĩ kĩama. Kĩa NARC Kenya. NARC Na Kenya. atongoretie kĩama kĩu ihinda iraya. Koguo gũtirĩ na mũikaikanio. Mũikaikanio wĩ kwĩ wa igũrũ na Ngĩrĩcĩ. Wega. Andũ a Kĩrĩnyaga tio magagĩtua itua. Nĩo magatua itua. Back page. Kũrĩ arimũ manyua njohi. Wa Na nĩ Ngarĩ. mahĩtagia mũno gũthiĩ kĩrathi marĩa rĩu. Acio magĩkorwo magĩthiĩ kĩrathi marĩa rĩu. Na nĩ tũkũiguĩte ũhoro wa njohi na thigara. Ĩĩ, na twauga nĩ ĩratũma ona andũ mang'orote, Mang'orote. magathũkia toro. Rĩu TSC, Teacher Service Commission, nĩ rũhonge rũrĩa rũramataga arutani. Ndĩgũbuta mwarimũ atĩ tondũ nĩ anyuaga. Yũkeni. Kĩu ti gĩtũmi. Tũkuoya mwarimũ ũyũ ũranyua na mwarimũ ũyũ wĩna thĩna wa ndawa, tũmũtware rehab. Icio nĩ ciugo cia bata. Ĩĩ, twambe tũmũtware rehab. Athiĩ arĩrio na ateithĩrĩrio kũrĩa rehab. Nĩguo? Tondũ ũrĩu rĩ nĩ mũrimũ. Tondũ twaikia maitho rĩ, kwa matukũ maingĩ arimũ na mũno arũme nĩ makoretwo makĩũrwo nĩ wĩra wao. Na Wangarĩ ti wega gũbuta mũndũ atĩ nĩ anyuaga. Tondũ ndũĩ nĩ mathĩna marĩkũ enamo. Nĩ Mũndũ ũyũ agĩrĩirwo kwamba gũteithio. gũteithio. Na ndũkanamene mũndũ tondũ nĩ anyuaga. Ta mbe ũyũ aranyua nĩkĩ? Ũtana muorota. Wambe wĩyũrie. No ũyũ tũrauga nĩ ũyũ mũrwaru. Na mũndũ mũrwaru ũrĩu rĩ, anyuaga agaikara arĩ o mũrĩu. Nĩguo. Tondũ tũrerwo alcohol abuse kũringana na ũthuthuria wĩkĩtwo ihinda iraya nĩ Teacher Service Commission. Nĩ ũgũtaũra. Alcohol abuse is associated with social, economic, psychological and physical challenges on the individual, family and the community. Na ciugo nguhĩ nĩ atĩ ũhoro wa ũrĩu ũkĩrĩtie gĩthimi nĩ ũrehaga mathĩna mangĩ megiĩ mũikaranĩrie mũingĩ-inĩ na noguo nginyagia wĩra-inĩ. Rĩu mwarimũ ũrĩa ũkuoneka ena mathĩna macio rĩ, ma ũrĩu ũkĩrĩte rĩ, arĩtũmagwo kwĩ mũndũ ũretwo sub-county or county director of education. Ũcio nake akandĩkĩra TSC. Gwa TSC kwĩna kũndũ kũretwo wellness section. Wellness. Wellness section. Nĩ kuga nĩ kũndũ gwa kũratĩrĩria maũndũ mega makwĩgiĩ. One, wellness ĩyo ĩgakuoya wĩ mwarimũ, ĩgakũneana rehab. Ũgathiĩ gũtarwo na kuonio ũtigane na kĩ? Ũtigane na ũrĩu ũcio ũkĩrĩtie gĩthimi. He marũa ũrĩneo ũkiuma kũu. Marũa macio nĩ magagũteithia rĩu kĩrĩa wĩra-inĩ. Ya, no gũbuta mwarimũ tondũ wa kũnyua rĩ. Aca, mũndũ ũtanamũbuta tondũ nĩ anyuaga rĩ. Mũteithie. Tambe ũgerie kũmũteithia. Mũteithie. Angĩkĩrema rĩ, rĩu hĩndĩ no wĩke atĩa? Hau rĩu no ũmũrũgamie wĩra. Ona rĩu nĩ ngũkĩenda ũrore thimũ yaku, ũkĩrore nĩ marakwĩra atĩa, nĩgetha kwa ndagĩka 2 ũkiuge ũhoro ũgĩcoke kũrĩa rĩndiũ-inĩ. Ĩĩ, nĩ tũgũthiĩ Ũndige na Mheshimiwa Njenga wa tũkorwo Mũngai. na ritho rĩa mwandĩki, tũrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Gacuri Oh. na Nyokabi, Ĩĩ. o ũndũ ũmwe na mwanake wa kũrĩa ũguo Laikipia ũgwĩtwo Harũni. Ngeithĩria andũ acio mũno. Nĩ ngũmageithia mũno. Nĩ wageithio nĩ njamba wa makutano. Ndageithĩka njamba. Na ithe wa Njeri, ithe wa Njeri nĩ arĩ haha, ithe wa Njeri Mago wa kuma kũrĩa Vatikana Kangemi, Ĩĩ. nĩ mwĩroreri wa ũma. Thank you. Ekũnjĩraga mĩtambo nĩ ĩrora, ndiĩ kana ĩno itũ kana nĩ ya Inooro FM. No anga kũngĩ ĩno ndĩũraga. Na ithe wa Njeri, kũrĩa ngũkwĩraga ndĩrarĩ mwena ũyũ, makohokoho, Makohokoho. ũgwĩtwo mũthuri ti mũtũra. Ĩĩ. Nĩ akũgeithia mũno. Na ngeithi icio nĩ ciakinya wega mũno, Ĩĩ. tondũ nĩ aranjĩrire, we, Ĩĩ. nguoe, Ĩĩ. ngũtware harĩa rĩ Makohokoho. Makohokoho. Ĩĩ. Agũthĩnjire kabũri, Ĩĩ, mũrĩanĩre na athuri. Ĩĩ. Ĩĩ, no ndikwaria ũhoro wa Mũratina tondũ nĩ aragwetire. Ti wega kũgweta hora TV-inĩ. Negathĩnjwo ya mwĩrĩ ũmwe. Ona mũndũ ũgwĩtwo Julius Kameri kũrĩa nake nĩ akũgeithia mũno. Na nĩũĩ Anthony Kibuchi? Kibuchi, ũrĩa warĩ PPO. Ĩĩ. Arauga atĩa? Nĩ mũthuri mwega mũno, Thank you. nĩ akenio mũno nĩ ngathĩti na uga Ĩĩ. ngũgeithie mũno. Ĩĩ. Na mũndũ ũgwĩtwo Francis Maina nake oragia kaĩ nĩ kĩ ũtangĩmwĩta gũkũ, Ĩĩ. endagia mĩgũnda. Ĩĩ. Nĩ Maina Francis. Ĩĩ, nĩguo. Akwendete mũno. Thank you Nĩ mũno, agagũikĩria Francis. mĩtĩ Nĩguo. ũgĩthurwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Nĩ ũkarũgama kĩu, governor 048? Aca, Ĩĩ. aca. Niĩ ndũĩ nĩ ngo the imperial governor. Aya, Yeah. Na imperial kiugo kĩu gĩtihũthĩrĩtwo wega mahinda marĩa ndĩkĩonete. Ĩĩ. Tondũ njiguaga imperial president andũ othe makahaũka. Rĩu Ĩĩ. wĩ imperial Imperial governor. governor rĩ, Yeah. thĩ ndũkuona nĩ ũgũtanga andũ. Wa mbere rĩ, Ĩĩ. niĩ ti gũthurwo thuragwo. Oh. Ha? Ĩĩ. Koguo gũtirĩ, I'll never be subjected Ai, to an ĩĩ. election. Na nĩ moraria ta rĩu nĩ rĩu nĩ kuoya woya gĩturwa kĩa gavana. Ũguo hana ũthamaki wa kũrĩa Ngeretha. One. Ĩĩ. Ĩĩ. Ndũĩ maciaragwo nyũmba ya ũthamaki, One. nyũmba ya ũthamaki. Na ndĩmendete. Ĩĩ. By the way, ndindagĩthoma ndeto ciao, Ĩĩ. The royal families Ĩĩ. na monarchs, Ĩĩ. Acio nĩ andũ akwa. Nĩguo. We rule. Yeah. Ithuĩ nĩ gwathana. Ĩĩ. We rule. Koguo ngogoyo na ndĩ- Mũtigithanio wathani nĩ nĩ gĩkuo. Ngogoyo gũtirĩ ithurano. Ĩĩ. Ngogoyo ndĩrĩ deputy governor. Kũrĩa nĩ imperial, Na nĩ ma nĩ ndaririkana ndarĩ seneta kũu kwa Ngogoyo, Ĩĩ. na ndwanyandĩkĩire marũa kwari wĩ Ona imperial. ndwamenyire ũrĩa wathire, Ĩĩ. ũrĩa weheririe. Thank you, Wangari. Thank you mũno. Ũthiĩ na wega na ũtindie thayũ. Ĩĩ. Asante sana. Thengiũ mũno na inyuĩ mũtinde wega. Na mũthuri ũgwĩtwo Njenga wa Mũngai, mũmbunge wa tene wa gĩcigo kĩa Moro, na mũmenyite akĩrũgama 1979, ndũkanyone atĩ ta ndĩ wa irani. Ĩĩ. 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 Na rũri rwake rwarĩ mbembe. Mbembe. Ĩni. 1979. Yes. Ndarĩ kũ hĩndĩ ĩyo? Tita gũkũ kumagwo.